tiempo que yo como no was Jehova yogo sokerera withina kana gikeno kuma no was yogo sokerera ari unimenyete uri hinya muingi ukienda wa Jehova inaria witongore iria matiotago Ekumona ugosi no gusokerera Autaporo kitie moko iguru riao Ekumona ugosi no gusokerera Hallelujah Esto se dirá Ekumona ugosi no gusokerera Autaporo kitie moko iguru riao ugosi no gusokerera Moko makwanda gocalitwa rĩakuwe mbere ya ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ ĩno nĩguo cigue wega na ũtugi waku ũrĩa ũkinyagĩria andũ aku ndĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ ndĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Makiarĩrũrũ-inĩ rĩrĩa Saũlũ aregire kũigua mataro maku ũkĩmũtunya thamaki ũkĩnengera Daudi ũkĩmũrathima nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmĩrĩre rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega ndakũgoca mũno Ruo rũingĩ ngoro na maithori ma mwĩrĩ mwehereire kĩnyũrũri kĩa mũiru Ebenino Mwana nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbiwe nĩndĩwetereire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩ wega Ngai Kigoco gĩa Sunday Rũciaro nĩ mbura hemwe thurĩra kũrĩa kĩanda agĩkũrũra cianda-inĩ kũrĩa nawe kwenda mbura hemwe kĩambata gatũrekere maitĩ ũkĩmũrathima nĩ tondũ ũrĩ mwega nĩndakũgoca Mwathani tondũ nĩwe mũnyũmbire rĩrĩa andũ mandiganĩirie ũkoragwo hamwe na niĩ nĩndakũgoca nĩ tondũ ũrĩ mwega Jehova nĩtwakwambararia Gĩkinyũkagia ũkahora njerekeire ũmatu-inĩ na nĩnjũĩ nĩngatinya gĩkaurũke na Mwathani gĩtĩwega Ngai mũndongoria nake Jesũ nĩ Mwathani gĩroku mũnyotokia gĩkaũta kana nyote Ego yakwa na
wega Ngai mũndongoria Ũtungata Jesũ nĩ mũrata Roho waku mũnyongoria Jesũ nĩ kaota kana nyota Jesũ Kristo Ethikahotwo nĩ tandero kana irĩma rũgendo-inĩ Nĩ wega Ngai mũndongoria Ũtungata Jesũ nĩ mũrata Roho waku mũnyongoria Jesũ ndikahotwo kana nyota Nĩ wega Ngai mũndongoria Ũtungata Jesũ nĩ mũrata Roho waku mũnyongoria ndikahota kana nyota Nĩ wega Ngai mũndongoria Ũtungata Jesũ nĩ mũrata Roho waku mũnyongoria ndikahota kana nyota Gũteithia Ngai Twende Cheza Ngai baba jitĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra Naguo thaitho ikũra ũthambie nĩ kwerwo Tũra ngũcaga ndũkandiga kwa ngoma Na ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Tũra ngũcaga ndũkandiga kwa ngoma Na ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Ngai makigayo mũnene wa gũkũ thĩ Ngai na mwathania ĩtĩkaire kwa Tũra ngũcaga ndũkandige kwa ngoma Na ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Tũra ngũcaga ndũkandige kwa ngoma Na ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Asema mũkundiria thikie Yarĩ ndũrũta nyongo Nĩguo ingĩmagũage na gĩkĩmagũkĩra Mũkundiria thikie Yarĩ ndũrũta nyongo Nĩguo ingĩmagũage na gĩkĩmagũkĩra Tũra ngũcaga ndũkandige kwa ngoma na ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Tũra ngũcaga ndũkandige kwa ngoma Na ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Magai makigayo mũnene wa gũkũ thĩ Ngai na mwathania ĩtĩkaire kwa Magai makigayo mũnene wa gũkũ thĩ Ngai na mwathania ĩtĩkaire kwa Tũra ngũcaga ndũkandige kwa ngoma na ndũgetĩkĩra nyone ũhoro wa gũkua Tũra ngũcaga ndũkandige kwa ngoma na
ndwetekera nyono ukwa Ekai baba jiteka ere kukaira Ndagothaitha ikora ona piene kwero Ekai baba jiteka ere kukaira Ndagothaitha ikora ona piene kwero Tora kuasaga Tukadia kwakoma ona ndwetekera nyono ukwa Tora kuasaga Tukadia kwakoma ona ndwetekera nyono ukwa Ngai Desande ya mweri nyanya Idhari ya miaraho Hameme Eosho ni Daudi Wainire Kairwe Bokinya kuoseke Eosho ni Daudi Wainire Kairwe Bokinya kuoseke Aho kaipo mwinire Eosho ni
kameme muthenya wa Sunday nikigoco uratwirora mwena uriku ona nja ya bururi aria me mwena wa kuria America kuria UK kuria Dubai South Africa guothe Tothie hey Uguo niguo ministry ria turenda kuhanda kanitha uria uraigwo no ministry ria iraiguretwo KKK kigongona kuhandwo ni Jehova ni Kristo kigongona kuhandwo ni Jehova kana kigongona kuhandwo ni Kristo ni Kristo yes na ni rwimbo tu na kihunjio pale kihunjio manyaga pale kidogo yes riu ngai ni niguo arikigocagwo no guo na uhoro ucio gakiambia mweri 29 ni mweri 29 haria Ruiru Martin haria Ruiru Stadium niho tukarurumiria andu magoka na twarafa kwambiriria thaa 7 oh yes na ngwiciria andu ndigwa magakinya thaa 6 agimekara Ruiru ndaigua nyumba ciothe cia Ruiru ni ukinyete ni buke nyumba ciothe cia area ya Ruiru ri ni andu mabukite mabite kubuka tondu marenda gukaima tene mundu oka haria kiwanja kia Ruiru Stadium na ni rwimbo tu na kihunjio kinini muno hapa na pale ngerekera muno kunyiha muno kihunjio ni kinini na rwimbo ruingihe nikio ministry to KKK kigongona kuhandwo ni Kristo ni Kristo handite tu mundu ni Martin Jana na gathana akaiga rwimbo ni tu na kihunjio kinini uguo athikabu matikagegie na roho ugicera ate turanyihia kihunjio aza na rwimbo no kuhunjia bado haya ndera kuingiria our Dr. Bishop Jane King'ori ndia mwana igira na ni smart muno hana kairetu ka miaka 23 nyanya andu ngine mamwendete muno andu akuri America makamwenda UK South Africa Dubai ona guko gitu Kenya ani akoretwo akiumagara uguo ni mundu unina ma stress na nyimbo ndendaga gutinda uti mundu wa gutinda akihakwa macuru kuona social media tegemanĩtie rwĩmbo kũu ehiũrĩtie ũguo na ũguo nĩguo maica marenda atiriguo waikara hau atĩ ndũkũina ndũkũgoca Ngai rĩu nyonaga Bishop Jane kũrĩa TikTok Facebook me stress ya maigĩte thĩ ũyũ nĩ wa gĩthomo kĩu gitũ nĩ wa KK kigongona kuhandwo nĩ Kristo asante Yesu rĩu rĩ ndĩrenda nĩgetha tũingĩrie wa Bishop nyambe ndirikanie andũ atĩ horo wĩgiĩ Dhahabu Land Limited mwago ũrĩa marĩ naguo na mwago wa Dhahabu Land Limited ni atĩ nĩ marakũngũĩra mĩaka 7 wendire-inĩ wa mĩgũnda kuma rĩrĩa makoretwo makĩendia mĩgũnda. Dhahabu Land Limited mena offer ya customer ciao plot ya 50 by 100 maramĩendia na ciringi 70,000. Ũguo nĩ kuga nĩ gutemanga na plot cikũrĩa Malindi hakuhĩ na project ya Garana Kalulu ĩhĩtũkĩire barabara ya Sahara Gates bypass. Na plot ici rĩ nĩ plot njega mũno ũkwenderio na ciringi 70,000 hamwe na kĩndũ gĩtagwo title. Ũguo nĩ kuga utagiri 70,000
title ĩrĩ hau ũguo nĩ kuga nĩ kĩheo Dhahabu Land Limited marahe customer ciao. Wewe nĩ ukwenda kũgũra mũgũnda ũyũ wa Dhahabu Land Limited, ndũmahũrĩre namba ĩno ya thimũ nĩ tondũ no wake nyũmba cia gũkomborithia, no wake nyũmba cia gũikaragwo, na no wake nyũmba yaku nĩ tondũ nĩ kũndũ kwega. 70,000 tamaka mũgũnda wa Dhahabu Land Limited. Namba hũthũ mũno nĩ 0707 177 177. Wa Dhahabu Land Limited namba yao nĩ 0707 177 177. Wa Kameme TV mũthingi wa rũrĩrĩ. Ndagĩka nini mũno tũtigĩtie nĩgetha twamũkĩre mũhotani wa ciringi 300 thĩinĩ wa paybill namba ya 919155. Account nĩ Kameme. Ndagĩka iria itigarĩte nĩ cihanda 11.5 kũrĩ na mũhotani ũmwe kwamũkĩra 300 gũkũ Kameme TV. Ũguo no kũgeria mũnyaka thĩinĩ wa paybill namba ya 919155. Account nĩ Kameme na kwĩna 30 andũ 33. Our Dr. Bishop Jane King'ori mwathani arogocwo kuma kwĩrĩgana nyina witũ tũtiĩrĩganĩte. Ndiramenya mbũrũ narĩ o harĩa, ndiramenya nĩ atĩa gũthire. Microphone ĩyo nĩ wega ĩkĩrorwo tondũ hĩndĩ ĩrĩa horo aragĩthi kũrĩkĩrĩra nĩ gũkĩgĩaga na maũndũ matiganĩte. Rĩu nĩ njega mũno makĩria. Karibu sana. Asante sana. Kũhana atĩa? Ndĩna thayũ, ndĩna kĩrĩgĩrĩro. Kuma kwĩrĩgana. Kuma rĩrĩa njĩrĩgĩte gũka haha na we smart mũno. Asante sana. Ndũkĩrore harĩa ũkĩmageithie. Na ũkĩmerekera watũrehera ithaa rĩrĩ rĩa mĩaraho. Amina. Na bũrũri nĩ ũracakaya. Nĩguo. Kuma mũthenya wa Friday. Yes. Ona our president William Samuel Ruto nĩ anĩrĩire aiga andũ makona ndukũ ithatũ cia gũcakaya. Nĩguo. Nĩ tondũ wa kũrĩa Nyĩrĩkĩeni ciana irarĩkirie gũcinwo nĩ mwaki. Ũguo no tũrathiĩ na mbere na kũmĩrĩria andũ acio. Amina. Na nĩ njũĩ ndungata ya Ngai nĩ ũgũka na kĩũgĩa kũmĩrĩria aciari acio. Ona nĩ ũkũmĩrĩria eroreri aitũ a Kameme. Rĩu thaa ici kwĩna macakaya marathiĩ na mbere. Karibu sana our bishop. Asante sana Martin wa Janet. Amen. O ũndũ ũmwe na mwĩroreri wa Kameme TV. Ũhoro ũrĩa wĩ wa mahinya wa Ngai, ũtugi wa Ngai, maguta ma Ngai marĩa megũkũ. Nĩ ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ nĩ kũrĩ maũndũ mega megũtuĩka ma kũhanĩka. Yes. Toniĩ Martin ndaigua ta the little heaven. Tondũ kĩgoco nĩ irio cia Ngai. Na niĩ mwagoca ndarikĩra ndambĩrĩria gũthioma ndĩ harĩa. Ndũria Ngai nĩ tondũ nĩ kĩ ũrenda. Anjĩra to bũrũri witũ nĩ ũracakaya-rĩ, nĩ arathiĩ kweheria roho wa Icabodi. Nĩ tondũ bũrũri hĩndĩ ĩrĩa kũrĩ na macakaya nĩ gũkoragwo na roho wa Icabodi. Na Ngai anjĩra njũke njĩre mũtumia ũrarĩra, mũthuri ũyũ ũracakaya, mũthuri ũyũ ũrĩtwo nĩ hinya atĩ Ngai nĩ egũkũhotithia na nĩ ũgũkĩra, na ũndũ ũcio ndũgacokera rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Martin na mwĩroreri wa Kameme, marĩtwa makwa njĩtagwo ũguo, mwaigua Bishop Dr. Jane King'ori, na hunjagia na makanitha ma Grace Chapel Fellowship Center mwena ũrĩa wa Donholm. Ndoka na maguta ma Jefitha. Ndoka na maguta ma Jefitha. Hallelujah. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũtũrĩre wa Jefitha ũrĩa wahanaga. No rĩrĩa Jefitha agararire mĩhaka, noguo atuĩkire wa kuona Ngai. Kũrĩ andũ matũrĩte mũhaka-inĩ moragia nĩ ngwagarara kana ndikwagarara. Ndaka kanyũmba mbere ya mũrũ wa maitũ ariugaga atĩa, ndaracia mbere ya mwarĩ wa maitũ gũgũthiĩ atĩa. Ngai andũ manjũke ngwĩre atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mbara mũndũ arũĩte, ũgakinya hau ũkinyĩte nĩ ũkwagarara mĩhaka. Nĩ kũrĩ mĩhaka tũkwagarara, mĩhaka ya gwitũ, mĩhaka ya magongona ma gwitũ, mĩhaka ya mĩario ya nario. Nĩ tũkwagarara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jefitha arĩ mwanake wa mũmaraya, nĩ anyararĩkĩte mũno makĩria, no mahinda marĩa emenyire na akĩona no muone foundation ĩrĩa nyumĩte ta nyumĩte foundation-inĩ ya mũtumia ũtarĩ kĩrĩgĩrĩro. No thũ ciakwa nĩ ngũmũpurubĩra atĩ gũciarwo nĩ mũmaraya gũtikũgiria thiĩ kũrĩa Ngai endaga. Ndoka gũtangatha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Martin mweri ũyũ nĩ wa gũciara, na gũtiramakania kũhanĩte atĩa, nĩ tondũ mwaka ũgayanagio maita matatũ, na mweri ũyũ wa kenda ona kũngĩkinya bũrũri witũ nĩ ũciarĩte gĩkuũ, bũrũri witũ nĩ ũracakaya. Nĩ kũrĩ na Ngai wa Jefitha. Nĩ kũrĩ
kuri na Ngai ugututeithia nitugukira mihaka nitugukira magongona magwito hindi ria ndaumire gwito ni mihaka ndakirire na itangiakirire mihaka na andu aitua ndingekinyete hau nginyete thiini wa ritwa na thakame ya Jesu we uraigua tokuite ngoro togeretie maita maingi no kona riu tagutagirerekeire ndina maguta ma Jefitha ne tondu Jefitha ndungata ya Ngai ndathikiriirie kunyararwo ndathire social media akiona uria andu mararia iguru riake oigire nie ni nguhotana ni tondu Ngai uria ndinake ni anduireire mbara ngenaga ni ciugo ciaragio na ringi ciaragio o hindi ya mathiko ciugo icio ciarithio ni Paulo ndungata ya Ngai ati ni nduite mbara njega ya witikio mati ndukanathake na mundu ruite mbara na kahotana mundu ruite mbara na kahotana ni tondu mbara ni tuciruite mbara ni uciruite aguku tuikaraga bururi wa Kenya we mbara yaroirwo nigetha twenyitire uhuru ni undu ucio we uruite mbara ukarwa mbara ya murimo kahotana ukarwa mbara ya mathiri ukahotana ukarwa mbara ya maciro ukahotana ndoka kwaria ciugo ciarithio ni Jefitha ni tondu riria mundu arikia kuhotana matini niguo ambagiriria kuonerwo mahitia ndungirekirio ndungirathirio ni ungiroririe mundu hindi ria wahotana no riria wi mbara-ini gutire mundu koragwo na thina nawe onaga kindu kimene no riria wahotana watiga kuhura mbao watiga kuga mbao Jehova Ngai watiga kuhura mbaru ngari mbaru kiambu watiga kuhura ngari kiambu watiga gutua kahwa kuria kihio mwiri ati mwarokagirwa muthie mugatue ui ni turuite mbara njega ya thina na ni turikitie kuhotana na thumbi twinayo ndukanathera cio muikaranitie nake au ndukanathake na mundu uruite mbara na kahotana no ngikageria kumucokia thutha ucio ndanginyiteka na ndangikinyirika ni undu kiria kiamuhotithirie kurwa mbara bado kiri o thiini wake ni nguthoma kiugo kia Ngai thiini atiriri bururi 12 kamuhari kemwe na ithatu na tutiracoka kuria twoimire tutigicoka ndugucoka kihio mwiri ndugucoka kuria wa ndugucoka thibitari ringi we ni uruite mbara yage kuona kwa ngoma wambiririe kwirathira wega sami witu ni tondu ni watorithie thiini wa ritwa na thakame ya Jesu ati na riri andu a Efraimu ni mehaririirie ni undu wa mbara makiringa roi rwa Jorodani magithie Safoni makiuria Jefitha atiri wakirire muhaka ukarwe na Amoni na ndutwire tuthie hamwe niki wakirire muhaka na ndutwire tukarwe ugithie kurwa na Amoni na nithwe tungia guteithirie wambiriirie WhatsApp group niki na ndutwikire hau wathegire gutwikira niki ukiambiriria gwaka kanyumba gaku ri waregire gutwira ni undu wake na kiakimera atiriri riu nitugucina Amoni na ndutwire tuthie hamwe niki riu nitugucina nyumba yaku ohere kuo thiini mundu ruite mbara na kahotana ono ngigeria kumuthiriten ono ngigeria kumucinira nyumba ono ngigeria kunjinira mbica ono ngigeria guthie social media hake gikona ngurumanie ni tondu ni ndaruire mbara ngitoria magongona magwitu ngitoria thina wa gwitu ngitoria thina wa Nairobi ona mungirorongana nigetha mutugoithie haria muri tugoithagiria ni turiukiraga thiini wa ritwa na thakame ya Jesu ndirareria Jefitha mundu tariritwo mundu tarikirigiriro no ni kuri mbara Ngai anakuruirira ona korwo waga maundu mothe ona korwo maiga ni megugucinira mbica ona korwo maiga ni megugutaha mugunda ona kana maria maundu nigetha utuike tokuguoyoha Jefitha oigire atiriri ati Amoni na ndwatwirire tuthie hamwe niki riu nitugucina nyumba yaku ohere kuo thiini ya Jefitha agicokia atiri nie na andu aitu twari na mateta manene muno na Amoni
ndamwitire na mutiahonokirie moko-ini mao. Atia Nie na nyumba yakwa hindi ria ndamuvataraga hindi ria ndakayaga hindi ria ndavataraga uteithio ndamwitire na mutiokire. To nginya ngwite maundu-ini makwa to nginya ngwire to riria ndakuvataraga watuaga nginya ndunjui ndukakuga atiriri thiini wa ritwa ria Jesu. Bara ciothe turwite kuma Januari nginya muthenya wa umuthi gutire bara ona ingigecokera neria gecokera kana ni murimu kana ni cancer kana tige kana ni gikuo ti Ngai ugakorwo umitumite thiini. Amerire ati na Jefitha agicokia atiri nie na andu aitu twari na mateta manene muno na Amoni ni ndamwitire na mutiahonokirie moko-ini mao. Riria ndonire ati mutihota gwika uguo ri nindagire gucaira muoyo wakwa ngigikira mihaka ngarwe nao na Mwathani ni aheire uhotani iguru riao. Muragiuka kuhurana na nie ni undu wake muguka kuhurana na nie ni undu wake muguka kuhurana na nie ni undu wake. Hindi ria ndare mwaki-ini hindi ria ndare ward mutiokire kondora hindi yo no hindi ria ndarikia kumira niguo moroka to nginya ngwire ngithie US to nginya ngwire ngithie Kamweretho ni tondu ti andu othe meragwo Tiandu othe meragwo kiroto kiria urotete andu amwe no maguteithie. Jefitha alorire akiona aya tondu ni moi history yakwa ndamera ni ngukira mihaka meguthie mahandire ithito meguthie manjarahurire bara meguthie matharario andu wakwa akimera atiriri hindi ria ndakubataraga ri hindi ria ndamwendaga inyua thuri itura ri mutigana kunjita ni undu ucio hotani uria naguo hotanirwo ni Ngai ithe witu na to nginya ngwire ngiguraga kari wagurire ngari ri to nginya ngwire ngigura ngari yakwa turia ndathiaga maguru ndwenda kunyona wena shughuli nani matonyo maya mathako ri urutaga ku to nginya ngwire marima maria thiaga ni tondu riria ndari na iraka ndwatindaniriire riria ndari na miatuka matini to nie njinite miatuka na maguta ma nyondo mami acinagira mwena ucio na nie ngacinira mwena uyu hindi yo ndacinaga miatuka ingiakuhoire kirato kiarava ni ungianjuririe niriwe ukagia giaku kwoguo tio nginya nie ngwire uria ndireka to nginya ngwite kahua to nginya ngwite kubanga komiti yakwa ni undu riria ndakubataraga ndwokire Niu ndarwa bara na ndahotana niu urabatara ndaunanga mihaka ya gwitu niu urabatara ndathokia magongona ma gwitu Ngai athondekera ritwa niguo riu urabatara nigetha uke wambiririe kunjokia na thutha gigongona giothe kingiko kiambararitio gikia uiru gia gugucokia na thutha gia kwirihiria tundirigwa ya maramwira ati ni megucina nyumba no ngate ya Ngai to nyumba yo ndiacinirwo muturite mututhiritenete hindi ria muona twahotana hindi ria muona twarugama wega twahumbwo riri ni Ngai to nginya ngwire ngithie bururi wa Rwanda hindi ria ndakomboraga kanyumba ri kanini see of confused gakahingwo ri ni ndokire ona ni guthekerera wathekagira na ciana ciakwa it is true riu ria ndirakire kanyumba kega ri na ndiraga gugwita tondu ndingigwita waturwo niki to ndinagwita waibake ndinagwita tukahingure ati to ndinagwita ukahingure ri na gwakwa ndina ciguru rokaga ora kama shandarara nituhunjie matini wa matini hindi ri othiaga na umba kabiti karia gaikaragwo guo hindi yo ma ndungirire kunyona nuri wagora gikari kinene makambiriria kuria arutire mbeca ku niturwite bara njega ya witikio na tukahotana na thombe citu ni irathie gucangarara na gutire mundu ugatucokia kana kindu me magongona me miario ari social media gutire mugambo ngathikiriria yundu kwi bara nduite na riria kanitha wanene hari niguo ndambiriria kuonerwo mystics
urariku riria ndari Katoroni, urariku riria ndararagira, urariku riria ndahuragwo ni cukura ngicaria kanitha wa Ngai. Ni hindi wamenya, no hindi wamenya wambiririe kwaria cia kanitha thiini wa ritwa ria Jesu, wambiririe kuga mutumia ucio ni Illuminati, wambiririe kuga mutumia ucio gikari kiria twaraga ni bara nduite njega ya witikio, ngarikiriria nogoci na ngaheo thumbi. Koguo wona riri wakwa na wa Martini na wa andu aria angi ni mugugeria gucaririria maundu, but the more mugutucaririria, the more gucariririo, the more Ngai egukuhotanira. Niguo rathi na mbere na kuhaica, ni uguthie na mbere na kuhaica. Hena muini murata wakwa wi haha ni andumagira tu message muno. Amen. Akoragwo kuria Nyeri. Amen. Etagwo Peter Ngure. Amina. Na endagia magoti kuu. Ano wainite rubaga no ma ando mire message yako njira atiriri ati no marute wira wa maheni. Amen. No mahake igoti riaku thakame. Hallelujah. Na mauge ni uthirite. Niguo. No Ngai nioi haria akuigite. Ngai nioi haria akuigite. Uguo ni kuga ni hari mundu wa oragitwo na kagoti gake gakahakwo ni Jusufu na makaruta wira wa maheni na magatuma ithe ahomboleze ndokaguteria maombolezi mothe. Bishop negothira arathira, kanitha negothira arathira, nindwireire mbara yo wega, kihiko giaku gitiguthira, oini waku nduguthira, omidia waku nduguthira, ni tondu riria wa mabataraga ona makunyite guoko magutware studio ni wagire, no ukiriski muoyo waku na tubesha twaku tunini, undu wothe wambiriirio ni Ngai nduri hindi uthiraga. Undu wothe wambiriirio ni Ngai ndokagutangatha thiini wa ritwa ria Jesu. Kwi mbara utakarwa ringi, gwitanda cia thibitari utagakoma ringi, ni wakomire cia kuigana, kuri macira utagacira ringi, kuri kunyararwo utakanyararwo ringi, ni tondu ni uruite mbara no gatorania na thumbi yaku iho no guthie na mbere na gucangarara thiini wa ritwa ria Jesu. To nginya ngwire mwana wakwa, to nginya ngwire ngimutwara ruraya, to nginya uge tarona ngimuthomithia ri na nyumba yaku Martini, tarona ngimuthomithia ri ndwariho ona gabithi ndwandehithirie ona we mwenyewe riria wathomaga Martini ugikirwo irakari matiakwendaga ona ni kwari na register. Thino yo raima uhoro wa uiru tondu ni kuri andu matendaga gukirwo, no guoko kwa Ngai kuri iguru riaku, maguta ma Ngai magiguthamakira, mihaka yakwanyu, magongona makwanyu, irumi cia ndera aria makwambararagiria guguthukiria ritwa ni uruite mbara njega ya witikio no kahotana na mweri no uguciara ngoma ende kana dede mweri ni uguciara kiria Ngai witu oigite ni uguciara. Ni mweri wa guciara, ni mweri wa guciara, ni mweri wa kuhingurwo maundu mega thiini wa ritwa ria Jesu. Mutumia aikaraga na nda mieri 9 niguo, na riu twi mweri wa 9 niguo, na mweri ucio duhitukaga ona kungithia atia kana guikare atia na mwana ndaririkanagia ati oruo rwake na ihinda riake ria kinya, kana ni njira-ini kana ni ngari-ini kana niko no nginya ariciara kiria twarikaniire na Ngai, kiria warikaniire na Ngai, kana ni marorongane makurume, kana ni mambararie kanua tamakano uguciara na no gikuhithika ona kio nikiko kioneka ta giikarite muno. Ngai aranjira ngwire ndugakue ngoro, tiga gukua ngoro na to nginya omere ti andu othe urihoyaga advice, ti andu othe urikoragwo na kaundu kameta ngorotete no magutirie amerire to nginya ndimwire uria ndireka, ni ndirakirire mihaka, ni tondu hindi ria ndiramubataraga, ni tondu hindi ria ndirenda mundware ni mwaregire tondu muonire hinya wanyu. Andu ande meraga uhoro na matinyitaga aya. Aya ndimenyaga turi moera giboko aya moya andu amwe turi moera giboko tondu andu amwe Martini mahana nguku, ni nguku kiria gitumaga kioneki kia nguku gitire igithie kurekia ni ndarekio Kai murie wewe ikanirira na niyo yarekia itumbi, igathie gabange niyo yanagirira kiiho gigoka gikoya na rikario na ona ndiheagwo pole. Koguo andu aingi ni matiritio ni kwianirira, ndirenda guthika bonina he handu
message ndandikire hwai amen muthu ino horo mundu wa Ngai amen ndera andu atiriri ndamerire wega no guthi hara page ine gakwa ni ukuona Mati Janet HSC ndamera atiriri thamakire yes korwo ndiathamagia kanua ikure iria-ini ri duano ri that's a revelation ndingimitega thina wa thamaki iria ikoragwo kuria iria-ini kiria gitumaga inyitwo ni duano ni gwathamia kanua that's a revelation na nikionaga mutegi wa thamaki aikagia duano na agekira tuminyohe kaminyohe ndategaga kuria gwitu gicagi ndari mutegi kamunyori gekagirwo hau duano-ini nigetha thamaki iki atia yaigwe hingure ehenererio niguo yathamie kanua munyongoro ihana karigwe reka atia iraria no ni kuoyo eroyo riri gigekwa atia ikoywo ni kuri thamaki ituraga iria-ini niguo Martin wa Janet gutumia kanua niguo Martin wa Janet na ni kuri thamaki yareirwo hallelujah niguo athamia kanua ni kuri maundu maku mathukire yes niguo athamia kanua nginya ucio murigainie ni hakinyaga handu noyo mukomanagia ukamenya wega akadigwa thamia thamia ni ngutaho rimwe tumagia ona guraga tumigunda rimwe okirite tondu eguthie mwandike mwaria muterio ni unjiraga nginya to nginya uthio karianira na andu amwe nginya uthio karianira na andu amwe Martin ti kuria kwa handu irio wakora handu irio no kuria na ringi ni yothinjirwo ona akora mburi miurie we mburi ukuire ki have this kuri mundu ihuragirwo gathimu wiku hena kangui makena hai imagine na ndwika niwe ukathoga karie na ndwika na mburi iyo ri irongoreirio we igikwe kugwetagwo Mwangi it's true Mwangi ni akwe ugagithio karia ugakiria baru it's true ugakiria baru it's true kana mutumia ugetwo gitati gikundi wakora mucere urugitwo cabaci irugitwo iretwo roithi karoithi gagiukira rucio getwa guka kigoco riki ndirarira wega muno ni ndagituka kuguru andu atukamera atia mai urereire tukumera atiriri ti andu othe meragwo kiroto kira ona ugithie kuguraga kari tiga mutumia omwe ira Matina ni aranjitikiririe njugi oguo akabanga na kasini yake wega muno ni arendia migunda na akendia milioni 14 mugunda uyu akamucukanirira kamuna ni kuri na nathi marahoyanira mbeca icio ni ikumultiply mbeca go ararutire milioni 12 bengi aranengerana tondu ni aririe akirweterera wiki ithatu ciathira agita pastor wake no mahoete na pastor wake na kira pastor wake Ngai angikandeithia na ningire kiama gicunje gia 10 nengarehe riria semanirie na mera huhwiria na ni gucukanirwa cukanirwo na kwenda gutonga muno makiria na kwenda kumenya muno ndacokire kwi muthinjiri Ngai athire gwetherera utonga ndiramukenerera aranjiri uthie uge nigetha andu magie mutwe na mahingagie mihitwe ria mauga tondu gaka ni nie nderira athire agicenjanirio akioherwo maratathi na cumbe thutha wa thiku 21 milioni 10 magikuwa na nginya arerwo rie kwandikira bengi to kwi mbeca utangiruta bengi utari na marua akirwo rie kwandika no kumbe ucio guthumburaga no ucio murigaini ucio rakuria to ni wahingurire munwa andu Ngai milioni 10 na ithatu irathie reverend ni muira mundu ucio muoyo turamuhoyagira akagwathi kamuna amuka aimanie kogona ninge kiungai gikarogoro aragurukagira wabici na muhunjo uyu wa muhoera ndamuririkanire ndamwirire akoni ukwenda kuona Ngai ucokio kuri muhunjio ucio umwire gwikirikaniro wabunjire tondu ni urimu na wathaka ni ngugucamura bwana asifiwe tugithi gukirikia kihunjio giki egucoka na ingi milioni 13 ni ithire riu ona acoka he muhunjia aragwagira hau no tondu muthinjiri Ngai ri ndirakimunyitirira wega uguo ni kuri riri yes tukirikia message ino ni kuri andu makoragwo na mathina hindi iria na ria makateithika yes na niguo cirika matwikaga marikia guteithika magakuhoya advice yes
kuri andu amarona mbere yao oh yes agatiga uyu marare nake uyu marare kiri akona ni kahua uyu ri atiga ena ngaragu nene muno ndiri rimwe mwana gatari gututongia maratutongia abotige bishop ona ndu mahuraga ndiro yes kana magakoma mathite na mundu rugendo rumwe niguo mundu iha etagwo muruga mathiana titu muno wa bethi riu mahure ndiro na titu mahure titu na mahure ndiro na titu yes mahure ndiro na titu ri muruga titu ne atiriri atigana muruna ngihoya muruna advice guthie kuri kirathi kia iguru agetha mundu wa kirathi giake it is true uguo niguo mutumia araumanithio na nigwenda kwariria ndu kwina anabia maheni na marahuthira roho wa ngoma na mari na mite marahuthira ni mutumia uria waririo thiini wa ibuku ria Ezekiel mutumia wa githito ti unabii wothe umanite na andu atukumakura na imagine mutumia aratwara 4.5 riu ri bishop ni kuhoya ndumatuma nginya ciongo hane kairare he kiundu kiho ndugagitutige uguo tuhangite riu ri andu atukumakura na atia na roho wa Ngai na kuhoya tondu ni rono ni ahingurire tondu rariria mamilioni ma uyu ni ahingurire murango uyu ni ahingurire murango tondu gwikirikaniro avunjire hingo ciothe ungikabunja kirikaniro nindi ukatho ni njaragia uhoro wa magongona njarie uhoro wa kigongona kia andu manarutithania wira hamwe ungikahingura kamurango kau shaitani ni agoka na ni agaguconorithia no muthi ni ndimikire sure ni athie kwe mutungatiri uria wa muhoire athie amwire ndoka kuhera tubeca ni tuoneki tamakamathia nginya Katoroni Mari kimenya we mjinga mchumishi wa Kayole. Mimi siwezi kuja. Na Ukayole wako. Enda na uko. Ngunengera milioni 1 na 300 uri wenyitira 100 ndagateithike. Na murahoyaga nake. Na murahoyaga nake. Ukaigwa ruo. Ruo runene muno makiria. Tondu icio niwe weneanire ni undu wa gukoroka na kwenda gutonga na kanua kwi maundu na mutumia waku ari twikaga supplies akarigagwo wagurire kamugunda gakari tondu we tiwe mutumia waku na tina oru tondu kwaria ugio mbere ukwaria utererio kioneki giaku rimwe kiragai mihaka kuhitukira wisdom iria Ngai akuhete ni undu muthuri no akorwe mugi kwi mutumia na mutumia no akorwe mugi na to nginya ngwire as long as indo ici ni cia nyure at times ni wega tondu na ukwira mutumia ni woya karoni kajia kuhura thimu kwa matha ndaigwa gwikindu mutietie ruracio ne gucitwara kwa ucio ne ahurira matini ndaigwa gwikindu no kimuhurira ri umuhurire na mugambo wa kurwara murio akaiguana hena topic njega our bishop thank you Ado ni makenetio ni message yo. Thank you so much. Mundu gwitwo Muiruri araiga wa kigoco kwagira. Amen. Esther wanderie kuria mucatha. Yes. Araiga good message. Amen. Mundu gwitwo Ruse wa Irimu araiga wow. Amen. Bishop ni ututaraga wega muno. Amina. Florence King'ori uyu gwiciria ni mushirika wa waku. Ni PA wakwa. Araiga to nginya ngwire ni ngithiruraya. To nginya ukagora kou kana kanyonaga kou ngepost. Tikana nani. Kugwo mwatu ana twe UK US na tutiamwirire ri. Toginya ngwe. Jackie Muleitha show iko poa sana, maneno mazuri sana. Amina. Huyo bishop nampenda sana. Amina. Jua naongeanga ukweli. Amen. Ena mundu witagwo Ndirangu ekuria Murang'a. Araiga bishop ciugo icio rari ni cia bata muno. Ni tondu andu aingi marito nginya ni kanua. It's true. Kanua wewe. Andu aingi marito ni kwaria muno. It's true. Ugakora mundu ni eyendirie. Ni eyendirie. Na ngiko ndikiendagia nginya kiongo. It is true. Na kiongo gikendia ngingo. Iciothe gaka ni kega kanini. Eunice ni murata waku anga ni kazi ni anga niu akorwo kuria Kiambu county protocol ya kuria kwa mundu gwitwo the Mwangi atagwo governor wa Kiambu ni my cousin wa Gitaru yes wa Matagi atagwo Eunice yes arajire kuguo na ni aramwirorera muno agakijira me hamwe kinya our governor wa Matagi Kiambu county thank you ni roko mi mitambo-ini nitukenete muno ndu aria muthe maragitwirorera andu ni aingi muno me social media angi maratuma message cia kawaru na angi marenda tuhoe ni tondu wa maundu mau mothe wari na tondu wi guku na Ngai ni akuhete oguri ucio
antu wothe nigwenda tu uhure gathino tu ndagika imwe no humbuke hanini nyambe ndihe biru no ndagika imwe tukirikia uguo ri njokererie kuri o mahe namba ya thimu na tuhoe ndira gukwira ati mwiroreri ndina ciringi 300 ndina ciringi 300 thini wa paybill number ya 919155 account ni Kameme ciringi 300 riu njerekeire kunengereria muhotani wa muico ciringi 300 na bonus no ndona andu magikirirwo na ikoro muhotani ucio no akora hamwe na ithu toro ni kuma turaimagara no tumenyithio ni woriku akone onekanite wa ciringi 300 muhotani wa ciringi 300 akone onekanite no jikirio na haha nigetha confirm ona akone ritwa ndike mutangathe nigetha tuingire hau hage nigetha our bishop akorwo tukihoya tukorwo tukiumagara tukora muthenya wa Friday na tunene muthenya ungi wa Sunday muhotani ariko mwerekera wakwa thini wa paybill number ya 919155 haya tugethana nake baadaye kana nitukiandikirwo ritwa riake hau athikia kuonekana ndira gukumenyithia riu ni kurikiria turarikiriria ni nguheanaga credit kia ciringi 200 we utari wekira rubo rwa Martin wa Janet we uga we shabiki wa Martin wa Janet we wendete wini wake riu ni hindi ya guthi thimu-ini yake yaku wekire rubo rwitagwo Anisi twainamirira twaguthathaiya njire twainamirira twaguthathaiya ithuothe twarugaruga twakwambarania ikira rwimbo ru nigetha arataku makoro makiigwa rwimbo ru thiini wa thimu-ini yaku wekira rwimbo ru andu 50 tugithi gukurikiria ndona no marekirirwo credit kia 200 na hihi wekira ni ugwikirirwo onawe credit kia 200 thiini wa paybill ukuhinya thimu yaku star 811 star 332 hash ukuhinya thimu yaku star 811 star 332 hash weka uguo hena message yoka thiini wa thimu-ini yaku tandomira thiini wa namba ya 0723328846 wakwamukira credit ya ciringi 200 rahinya thimu yaku star 811 star 332 hash kemwerekera wakwa kuonererie bishop ahoe tumagare tira rugambirwa Martin Janet Nisi hihinya star 811 star 332 hash origi star 811 star 332 hash mundu gitutambi maish thank you kwa mitambo-ini ukaiga bishop uje muthaka muno ni ari ciugo cia bata bishop Neftari Kiama thank you very much Jesse Wainaina thank you very show iko poa sana thank you inyuothe ngai ro munathima ndirenda gwetha na wina nigetha nake confirm kana na mbeca 300 thiini wa paybill number ya 919155 account ni Kameme muhotani ucio ari hahihi jikira muhotani ucio akorwo ari hakuhi thiini wa screen ni yakwa aretwo Eric Ngugi ni muhotani wito wa 300 na Eric agikure mitambo-ini ri twiganjanirie nake Eric hello Kameme hello kuhana atia Eric igutia na uru muno jitagwo Martin wa Janet we mwena uriku mwana wa Githunguri ni ngwirite